Wikunene no wicirie ni mucemanio wa mahoya kiharo kia Uhuru Park guku Nairobi no wakuhiriria ni andu aria maronekana ni anogu ni undu wa gucinwo ni riua na muturire. Ni njereirwo guku ndire ona kikanaki ingihota gwitaithia tariu na kugu kwiragwo ati ni kwa baba ri ndi ndathi njuyo hakeno. Aya ni andu a ruriri rwa Shona ruria raumire bururi wa Zimbabwe miaka ya 1960 na mokite kuhunja guku bururi-ini undu uria marauga ni manyitirwo guoko ni president wa mbere wa bururi na magikara guku no thutha wake gukua marauga njama cia kwenda kumacokia bururi wao ni ciambikitwo. Tukaanza kuteseka, kufungwa, tukiulizwa vitambulisho nini, ili hali wale wazazi wetu waliokuja walikuwa wengine wengi walikuwa wamefariki. Afufa itomokira guku 1961 ithuĩ twaciarirwo guku ona nituciarite ciana guku. Methugunda makwenda gucoka kwa bururi wa Zimbabwe ni maguthite ihiga makiuga aria macokaga ni kuingatwo maingatagwo makirwo otia bururi ucio na kwirwo macoke kwao mucii na guku nakuo marauga ni mageretie kwiyandikithia gutuika raia ya Kenya undu uria uremete kwa ihinda rinene ni gwikirirwo mikana mihio. Kutoka kwa nyumba biashara zenyewe zimekuwa ngumu, kupata chakula imekuwa ni vigumu. Sasa ndio tumeona tukikaa tu hivi tutaangamia. Saizi hatuna communication yoyote kutoka immigration ama nini. No ni maragirio ginya kuingira na toingira thiini ninge marero ma apply online. Mathie makorona e-citizen. Na riu kiuria ni riri, ndungikorwo na e-citizen angikorwo we nduri muraia wa bururi witu na nduri na documentation. Aikaria yake no kaunti ya Kiambu riu marauga kihani ati aingi ni ukia uramanyarira tondu matingihota gwetha mawira ni wagi wa ibandi na aria marikia cukuru matihota guthie na mbere na mathomo ma university kana gwetha mawira thiini wa mawabici. Ndire gibandi ndire ki ona he mawira tutagirwo tukarema ginyo guthi kuruta tondu ri gibandi nduri onake riu tuikarite kino kuma twiciana no gutire handu no nginjira thie tha icio no nginjira thie Mombasa ndingihota guthi tondu naki ndire ona karatathi kangi ndugamirira guthie bara. Ciana ciakwa uria munene form 3 agi mahatha meri me form 1 no matiathire ni kwaga mbeca aya form 1 tondu tutire na ibandi ona gukomba mbeca tutitikagirio tondu tutire na ibandi. Ciana 600 kuma ruriri ruru ni cirika kuheo marua ma guciarwo undu uria marauga mena mwihoko othe ni megukorwo makiheo marua o ta ruriri rwa Makonde kuma kaunti ya Kwale aria maumite bururi wa Mozambique. Riu ni makiria miaka 50 kuma riria aikaria ya akaunti ya Kiambu marauga mokire bururi wa Kenya na marauga ni makoretwo makigerera mathina maingi mamwe mamo ni ati matingihota gwetha mawira ni kwaga marua maria magirirwo gukorwo namo me bururi wa Kenya. Ngiribotera Inoro TV gitagwo muitiriri wa Wangari.